Na kiria toka usapoti totiri na mabuti. Kiria toka kama usapoti na kio ndi yakwira. Ndaigua kuma kuria kwa Dama Mobile Spares ene hedo nani hobne hodi ne mutwe na idutagira Dama wira ne tukuruga na Triza na shiringi ngiri ngenegi ngiri ithano karuhani wewe mutihure wega ithano karuhani 10 na ithano 25 shiringi ngiri 30 kuma kwa Dama Mobile Spares. Ngiri 30 na nesio ici kuma kwa Dama Mobile Spares. Mahurira irohero wega. Thank you so much. Thank you. Leo nake uyu nyamba tumucokerie ngatho handu-ini hake tondu muthenya wa Sunday ni mumunyitireire muno. Ngai witu aromurathima na tondu haha reke tugeithie tuhaciugo igiri acoke atwire uria oka. Mwathani agocwo ringi itagwo Jonjo wa Kamau ni ndimwiraga ni guka Jonjo kama majonjo tucemanagia haria thini wa Kururia TV na muthenya umuthi ndina ngubigiri imwe ni ya Maono Lands Limited migunda ndithiraga ni goro giaga kinywa iratu ni akundumite niwe murugamo munene wa kambuni iyo na andu magwitiriza ithu tundagia migunda kuri mwena wa Marindi na migunda mwena wa Joska kinyagia Juja no kido kwarandia na ithui na utomukire kwitukira namba ya thimu ni 0701 82 82 na kanyamu kanini karia kuneanite na ninyokerere kanini nini na kumba kuri murata wakwa muthurindite muno aya gicenjanie kamera ndathika ni uguo riu na waruta ndiragamba aya kuma kuri kinywa wa iratu wa Maono Lands Limited nake ni atumana na 20,000 muhurira irohero wega nake kururia witu ongerera shiringi ngiri 2 muhurira irohero wega ukandi bila kajeri witu etagwo Shiroan tumuhurire irohero wega wagatatu etagwo Waithaka wa Jeni tumuhurire irohero wega ukahaha baba ukahaha mugani witu wa gitio aya oganya genia kwa Judy Masira tumpigie makofi mazuri Judy haha nona ageni ya atliza umuthi nio magatuika ageni akurucio kenera kirathimo gia atliza umuthi mahurire rohero wega mundu ucio ungi ni murata wakwa wetagwo Mwasi uria tarora wewe muthurire ororagia kuria TikTok muno in fact mundu lewani inspire ngenda TikTok ni uyu ni ndio na TikTok ta ukorogwo na andu mena nderu etagwo John T no na indo ndimwitaga Mwasi ni best yakwa muno mugeni ucio ungi nake etagwo Wangare kuma gwatimiza ucio ti mukinyu mugeni ucio ungi nake etagwo Marion Grace tumpigie makofi mazuri eni na mugeni uyu ndi arathimirwo ni Ngai mugeni ucio ungi etagwo Reverend Kiongo wa Pantis na ni atumanite
Pastor Anwar Lawrence niwe urarugamirira ucio ngi etagwo Muthoni G ni atwanite atumite u aya rugama hapa basi ucio ngi nake etagwo Peter wa Gatanga Pedro ucio ngi nake etagwo Paul kuma USA Paul mugani ucio ngi etagwo Aki Mose kuma wa Gethima TV na mukinyu kade mathome kono kono marerera online mugani ucio ngi etagwo Neri wa Mami ndiramwona guku nake ucio ngi nake etagwo Blessed the DJ ucio ngi etagwo Manda Mwirimu OCS wa kuria Mwiki hari ungi witagwo Pastor George wa Mwiki na Reverend Sam good lakini ngabe Joyce asante no itano ya issue lakini nyongera ni 10 shikalisi ukahana urira shikalisi wega ugalie kundura uru njireka itini nitikai wako haire pesa ukaesta wakari ukaha urira esta wakari roho wega ukapasta shega wawili ay neno litasonga akora we smart tapo Mena bese asante yero tuthi na mbere wega acia kimuthi kimongagirira oro uguo kahora na mbehe mundu gwitwo mu wajiria ndete utheri muingi na tondu no giki nikiramurika muno mureke atugeithie atuhekirira atuhe aikare haria acoke atuinire twarikie na ageni uguo no wega asante Mwathani arogocwo murega ririkanaga nĩ ithuĩ twarĩ kĩonereria kĩhane na itũra-inĩ tondũ ona gĩakũrĩa kĩharĩ o thĩna gwitũ thĩna nĩ umagwo thĩna nĩ umagwo thĩna nĩ umagwo thĩna nĩ umagwo angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ na aya nĩ aciari akwa Azizi nĩ ciana iria twaciaranĩirwo nacio thĩna nĩ umagwo thĩna nĩ umagwo rwĩmbo rũu ndaruonire TikTok by the way na ngĩrwenda mũno na ngoro yakwa na meciria makwa na wĩtĩkio wakwa nĩ ndaiguire nĩ rũthaka mũno na Ngai nĩ akinyanĩirie ũrĩa ndahoire hĩndĩ ĩyo tondũ ndoririe narĩ korwo aririkanwo na nĩ aririkanirwo mũthenya ũmwe nake na niĩ ndauga nĩ gũka kũmũsupport na ũtheri nĩ ũtũma njĩke atĩ na kuma kũrĩ wa ithaka wa Jeni 10,000 ciringi ngiri ndĩrenda cirombe ũkĩarorie ũka amba ũkĩarorie he kaũndũ ke haha nĩ twĩkĩte by the way challenge ya rwĩmbo rwaku rũrũ rwa kerĩ no he ũndũ cirwainaga ndĩrenda aine live arabu tũheane mbia mũndũ wothe wigaga mwĩhoko wake mũndũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga wega nĩ mũrume mũndũ wothe wigaga mwĩhoko wake mũndũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga wega nĩ mũrume
sawa mwathani nginya ndirahota kuga na nĩ ũndũ njũrire mĩmero twacindanaga kuga Jehova nĩ oĩ tũkageria tũkaugĩrĩria kaingĩ tugaka nĩ karathime njĩtagwo Pastor Ann na ndĩna mbia nyingĩ mũno karangũtiga kũnguo ũguo ũrangua rũgama haha ndĩna mbia ndĩna mbeca ciakwa ciringi 5,000 ndĩna mbeca cia mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kiongo wa Pantis ciringi 20,000 ndĩna mbeca cia my sister wĩtagwo Josephine wa Mũtengo Hardware harĩa B Center ciringi 5,000 ndĩna mbeca cia mũndũ ũgwĩtwo the one and only Kamuhari Mary Lincoln ciringi 2,000 ndĩna mbeca cia Pastor Maina Basha ũcio nĩ wa gwitũ kanitha ciringi 1,000 ndĩna mbia cia kairĩtu karata gaitũ getagwo Fini Kim ke kũrĩa US ciringi 5,000 na ndĩna mbeca cia mũndũ wĩtagwo Gĩtaũ Mũrathe ekũrĩa Switzerland kana Australia kumwe ciringi 1,000 koguo in total ndĩna 25 30 37 38 39 plus 5 44,000. God bless. Wow, kuma we Pastor Ann wa Rollins 44,000. Ici nĩ ciringi 1,000 ciringi 12,000 kuma kũrĩ Shiro Ann dora 100 ciringi 12,000 cia Kenya mũhũrĩre inyuĩ wega we nĩ ũgũthiĩ Amerika niĩ ĩno tũtikũmĩikia harĩa ĩigagwo na thutha wa thimũ ũkamenyaga ici nĩ 12,000 na nĩ ciakuhĩrĩria mũndũ ageragĩra TLM ukauga ndĩrenda ũhe mbeca cia Kenya ũgacenjanĩrio harũkia na harĩa thutha wa thimũ eno ndikwicoka tarora mũrata wakwa nake Jonte ahe Triza ciringi 1,000 ciringi 12,000 12,000 tumuhũrĩra rũhĩ wega geithia andũ mwana witũ mwathani agocwo amarĩtwa njĩtagwo John Mwangi arĩa makĩnjũĩ magĩtaga John James Limited nĩ kambuni endagia maguta na mũno twendagia andũ aya makaga bara maguta metagwo industrial diesel oil nĩ ndĩmendagĩria nginya mũrata. Wow, ciringi 12,000 Pastor Chege Wawiri mũrata wakwa mũno Pastor Chege Wawiri ciringi 5,000 tumuhũrĩra rũhĩ wega Mary of Grace na auma haha hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ndacoka ũguo ndanyitwo nĩ mũtang'ang'ĩko wakwa ndamũtua mũgeni haha tondũ nĩ njũĩ arata akwa arĩa marĩ mbeca na nĩ aheana ciringi 10,000 10,000. God bless you. Nĩ kwenda ũũ ona nĩ ndatuĩra mũgeni haha ndauga mũgeni na ndanaremwo mũno tondũ nĩ aheana 3,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega ona ũyũ no nĩ ndatua mũgeni na nĩ arĩ mbeca ciringi 3,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega tagwo cikarisi haya ukacharity Murega ndatumwo nĩ Paul kuma Australia na nĩ ndĩramenya nĩ aranjĩndorera anjĩra Triza o mweri thĩinĩ wa mbia ciake agataraga nĩ arĩmũheaga ciringi 5,000 o mweri na Triza nĩ oĩ ona mũthenya ũcio nĩ atũmĩirwo mbia mũthenya ũrĩa Karango wanĩrĩire nĩ atũmĩirwo mbia nĩ Paul na nĩ njũĩ ona thaa ici nĩ amwĩkĩrĩire so Ngai akũrathime Paul mũndũ gwĩtwo ũrĩa wa keki Muthoni Chi nĩ anengeranĩte keki nĩ augire nĩ ekũnengerana keki mũndũ angĩbatara keki no anjũrie Muthoni Chi nĩwe ũtũsponsorete keki ya Triza Zebet mũthenya wa ũmũthĩ thank you. Auga arĩrutaga 5,000 o mweri mwĩrĩa tũmage mweri 5 hĩndĩ ĩrĩa cigagĩteithia mũndũ ĩkana nĩ atĩa
Omoli wewe hado wa heyo jana. Na maono ne makoni family bio. Pate kumaro cio wewera. Rumwisho wa mweli ule kwa gawe. Mwathani arogocwo angikorwo ni nyumukirio na makaire tuaka ore akainire thina ni wikaga atia umagwo wira witu no design uguo njikirite ungienda guka twi haria TRM kana ukihure namba ya thimu ukigira page ini yakwa ni ukumiono hau 0723496005 na tukugemia uria wothe ungikienda. Thank you. Wow. Adauti ne matuhe shiringi ngiri igiri o ngiri ithatu 3000 tumahurire rwega. Stupid wali. Mwathani agocwo rĩngĩ niĩ njĩtagwo Jay Kahiũ kana ithe wa Nderitu nĩ njũkire kũnyitĩrĩra Triza na ciringi ngiri igĩrĩ. Ithe wa Nderitu cio nĩ mũhothi wa kanitha wothe agakuhe 2000. Asante. Haya.